Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watarĩria nĩ atĩ mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa gĩceceni gĩa kũgarũrĩra kana kũrigita arĩa makorwo makĩnyua kana gũkorwo marĩ ahũthĩri a ndawa magakĩrũka. Nĩyo Rehabilitation Center na nĩ ĩmwe ya iceceni iria irũgamĩrĩirwo kana cia John Mututho ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe mũrũgamĩrĩri kana mũikarĩri gĩtĩ wa NACADA, na ĩmwe kwa ĩmwe tũigue kuma kũrĩ we Mheshimiwa Mututho mĩaraho ĩno. Ciana ici ciatuĩka nĩ irahũthĩra ndawa, rũciũ rwa bũrũri rũgũcoka rũroreko? Tũtirĩ naruo, tũrathiru biũ tondũ ndiũĩ kana nĩ mũĩ rĩu ona ti njohi ĩranyuo. Hena ndawa ciĩho irekĩrwo, ciekĩrwo thĩinĩ wa jerrycan ya 20 liters rĩ, igekĩrwo tũrangi ũguo kidogo, igetwo njohi. Icio ti njohi rĩu, nĩ ndawa cia kulevya. Nĩcio rĩu mũndũ arathiĩ agathimirwo na gĩkombe ciringi 20, ciringi 30, tondũ tablet wenyewe ĩraima kĩndũ ciringi 50 igana. Koguo arendia mena baida nene mũno. Ici ti njohi. Ndanaiga maita maingĩ. Njohi ĩrĩa aguka manyuaga ya mũratina na njohi ĩrĩa twanyuaga ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩgũtwara harĩa ciana ici irĩ. Na ciana ici irathũkio nĩ njohi ĩno atĩ matingĩhota gũthondekwo rĩngĩ kwagĩra. Gũthũka biũ. Na hihi Bwana Mututho nĩ tuonaga mahinda maingĩ mĩrũrũngano makĩria kũrĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ Gĩkũyũ-inĩ, makĩrũrũngana, natharĩ nĩ ihingirwo, atumia, ciana itiraciarwo. Rĩu nĩ ciana nini itakinyĩtie mĩaka 18 cirikĩire ũhũthĩri wa ndawa. Rũciũ rwa rũrĩrĩ na bũrũri rwĩha? Hatirĩ. Na nokĩo ngoragwo ndĩ na marakara mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa macokire wĩra ndarutaga kũrĩa wa NACADA, tondũ mahuanire ta kagui gaka getagwo shawawa. Kũgamba kwanja ruga ta shawawa ĩrĩa hĩnju. Kũrĩa kwendaga ngui ĩrĩa ĩtagwo bulldog, mũndũ wĩna hinya, wĩna mayũ ũtarĩaga ihaki, tondũ kũrĩa ndamathiĩra tũkorete nĩ nene mũno. No kĩrĩa kĩho kwa andũ mũmenyithie wega na riboti ĩrĩa ĩrandĩkĩtwo nĩ andũ a NACADA ndĩnonanio ũguo rĩ, njohi ici nĩ iganĩtwo ũrĩendagia haha. Ti njohi tuge orogi, maganĩte orogi waku ũrendagĩria mwena ũyũ, ũrendagĩria mwena ũyũ. Koguo andũ arĩa me kũrĩa thĩinĩ wa NACADA mangĩenda ĩno ĩthire no ĩthire. No tondũ ona oda icio ciao cina kaũndũ matingĩhota. Anokĩo njĩrĩgĩte kuga nĩ ngwanĩra haha, agĩkorwo wĩ mũrata wa Ruto kana wa Rigiji hĩndĩ arakĩrĩho kana wa Kindiki, no mũno Ruto ũmwĩre ahe Mututho wĩra ũcio mĩeri 3 na ndaka interfere, ndakanjĩre ũcio nĩ my brother, tondũ nĩ moĩ niĩ ndĩragwo na ndigwĩtĩkĩra ihaki rĩa mũndũ. Mĩeri ĩgana 3. Na hihi tũkĩaria ũhoro ũyũ wa ndawa ici cia kũrebia na makĩrigitwo rĩ, mũndũ ũcio ũracihũthĩra atekũmenya ngarama ya ũrigitani rĩ, nĩ ũgwati-inĩ ũrĩkũ arerikia wĩgiĩ ngarama ya kũrigitwo? Kwanja inyuĩ mũrahũthĩra ndawa icio rĩu mũmenye atĩ ndawa icio kinya arĩa me India, ndakwĩra kinya arĩa me Malaysia, kinya arĩa me USA, matirĩ marona ndawa ya kũhonia mũrimũ ũcio wa ndawa ĩtagwo fentanyl. Fentanyl nĩ ĩrekĩrwo thĩinĩ wa maĩ kana fentanyl, ĩgacoka ĩkĩrwo marangi macio ĩgetwo njohi. Ndawa yacio ndĩroneka. Koguo arĩa megũkũ na megũka rehab teno yakwa, na tũthondekete andũ aingĩ mũno gũkũ aruta 4,000 na kĩndũ, matingĩhota kuona ndawa ya kũmahonia mũrimũ ũcio. Kana kĩrĩa megwĩka nĩ tũkũgeria kũnina marũrũ macio matikae gũkua, tũcokie ini rĩcoke na mahigo, no ndawa itironeka kamiri cia wĩra ũcio. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa John Mututho ũrĩa ũhĩgĩrĩire ndeto ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na kũrigita arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa ici. Na ĩmwe kwa ĩmwe ngũhũndũre mwena wa studio kuma gũkũ Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.